Ta imagine ũhikĩte kwa mũthuri arĩa wendete. Mwacoka mũkahĩtania mũgatigana. Akoya mwana waku akairĩtu mũgĩte nake. Akamwĩkĩra superguru. Ciĩga ciake ciathiri. Na akauga rũciaro rwaku ũguo nĩguo rũkahuka. Mũirĩtu ũyũ nĩ athire borithi ya Kayore. Na akĩandĩkithia statement. Yorĩa mũthuri wake. Ekĩrire mwana superguru. Ciĩga ciake ciathiri. No ndeto cia kũmakania nĩ atĩ borithi a mwena wa Kayore gũtirĩ ikinya o rĩngĩ o rĩothe makorirwo makĩoya. Kuma mwaka wa 2021, mũirĩtu ũyũ nĩ athambire na agĩthiĩ kwĩikaria. No eikaria, mũthuri ũrĩa nĩ aramũbuatĩte o rĩngĩ na akĩmwĩraga nĩ akũmũruta muoyo. Mũirĩtu ũyũ ndanakua ngoro nĩ borithi, no arathire na aracoka borithi ya Kayore, na araribotĩ kĩmaramario kĩrĩa kĩamwĩkĩrire mwana superguru ciĩga ciake ciathiri, nĩkĩo nyingĩ kĩramũbuata na kwenda kũmũnina we na bamĩrĩ yake. Ona tondũ gũkĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo, woyo no watoga makĩria. Arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwethera mwana kĩhoto gĩake, mamu wao nake arĩ mĩinũkĩre nĩ athire na akĩnyitwo kĩa hinya na kĩonagwo. Mũico mũico ekĩrirwo macuba ciĩga-inĩ ciake ciathiri na agĩthiĩ akĩriboti borithi ya Kayore mwena wa Naivasha. Tathikĩrĩria ũigue rũgano rũrũ rwa Kĩriga. Ĩno ĩtabarĩra ya kinyĩra kĩhoto gĩaku. Niĩ ngagĩtwo Wadua wa Mwangi. Nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Naomi Wambui, na niĩ njereirwo mwena wa Njoro kũndũ gwĩtwo Rarĩ. Ngathomera Rarĩ cukuru ĩtagwo wa Fagaria Primary nginya Standard 5. Ngĩũka ngĩkora kũndũ gũgwĩtwo Flyover kana Mũtonyora kũu ndareherwo nĩ mam. After crashes ya 2007 tũhũrĩtwo nĩ rumbwa gwĩtwo mũciĩ. Tũgĩũka na kũu ngĩikara kũu ndĩ mwana wa baĩ, ndaikarire almost mũciĩ mĩaka ta ĩrĩ ngĩtigĩandikwo wĩra wa midi. Ngĩruta wĩra wa midi ngĩona naguo ndũrangenia, niĩ ngiuma ngĩcoka kuo kũrĩa ndacokire kuona baitũ aumĩte na kũu Moro, agĩũka ahũrĩtwo nĩ rumbwa ahana ta tarate karĩkwo, yani gatĩrĩrĩ nĩ ta hana tatete memory kũndũ wa baitũ acokire agĩũka akĩgũrũka akĩgũrũka gĩa biũ. Na baba agĩtuĩka mũndũ wa kũrogota maratathi kũrĩa kĩara kĩtu gĩtigwo na mami ithuĩ na mathĩna maitũ ithuĩ enyewe. Tũkĩrĩmia na mami kũndũ ndakinyire handũ ngĩona ona niĩ rĩu ndigũthiĩ kũrĩmia rĩngĩ, njoke Nairobi ngethe wĩra wa nyũmba ingĩonekana nĩ ngũhota gũteithĩrĩria mami ũrĩa ngũhota. Niĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra wa nyũmba ũrĩa ndateithagĩrĩria mami, arĩhe nyũmba, arĩhĩre ciana iria ciarĩ nini kũngĩra thukuru. Tũkĩrĩha thukuru kĩ niĩ kũu rĩ niĩ ndathire ngĩhenio nĩ kanda yarĩ kondakta ya matatũ, ũthũ ndigũkwĩra atĩ yathia na ngari irĩkũ kana ndayo nĩ kondakta, tondũ niĩ twacemanie nake handũ saruni-inĩ handũ ndakĩnda njuĩrĩ yarĩra andredi. Niĩ tũkĩendana ũguo tarĩ itherũ, ngĩthiĩ ngĩkora kũndũ gwĩtagwo Kangemi. Ngĩthiĩ ngĩkora ndĩna ihu rĩa mwana wakwa nĩwe first born, kana gakwa karĩa gakũrũ. Tũkĩhĩtania nake ndĩna ihu rĩu rĩna mĩeri ĩna. Ĩkĩbidi nyinũke nginya mũciĩ. Ũthũ kĩrĩa gĩatũmire tũhĩtanie nake nĩ kũndehagĩra hiki nyũmba, agakomana na hau ũrĩrĩ-inĩ ngĩonana na nyũmba yarĩ single. Ĩkĩbidi niĩ nyume ngĩthiĩ ngiuga atĩrĩrĩ, handũ hangĩ gwatio ihu na gwatio mũkingo rĩ kabathi ngarere mwana, niĩ ngĩthiĩ. Niĩ ndathiĩ mũciĩ nĩ ndathire ngĩciarĩra mwana ũcio mũciĩ, na mami akĩndeithia ũrĩa ahotire. Ngĩcoka ngĩona ũteithio mami ndũranjigana, ngiuma na kũu ngĩkora rĩu ningĩ ndĩ Naivasha. Ngĩetirwo nĩ mũndũ wĩra wa midi, ngĩũka ngĩandikwo wĩra wa nyũmba. Niĩ wĩra wa nyũmba ũrĩa ndandikirwo ningĩ ndĩna ihu rĩngĩ ona ningĩ bado ndũranjigana, niĩ ngĩtwo wĩra ningĩ wa kwendia kĩrabu. Ngĩthiĩ ngĩanjĩrĩria kwendagia kĩrabu. Kĩrabu-inĩ kĩu nĩkĩo ndaciarĩire mwana ũcio wakwa. Na ngĩikara mwana ũcio wakwa kĩrabu-inĩ kĩu almost mĩaka ĩtatũ. Ngĩthiĩ ngĩcemania na kanda ĩngĩ yarĩ ya wĩra wa mĩako. Kanda ĩyo yarutaga wĩra wa mĩako rĩ, tũkĩendana ningĩ. Ngĩũka kũninithia mwana ũyũ wakwa mĩaka ĩna rĩ, ningĩ ngĩciara mwana ũngĩ ngĩtua mamu wao. Ningĩ mwana ũyũ ũngĩ agĩũka kũnina mĩaka ĩtatũ rĩ, ngĩtuĩka ndĩna thĩna wa mũrimũ wa pressure. Ndagĩtarĩ akĩnia advice niĩ no thire ngĩihu kana
pressure ya kwetuke ni kudwalia mlimo wa kifa wa kifafa niige una kafa ihuwe handu ha mlimo wa kifa wa kifafa niige ciara kana kalia niige digigihuria kana niige kanini na le kana kanini gako ga kairitu getagwo jeli kanini ka kanini no ndacerita nyina wa uyu wa hiki wa miako na leo kana ga kanini national shikana chana idatu gaka kanini kamudu wa uyu wa miako twana tututwire no itagite kana gaka kanini kamiako kaka kamudu wa miako ri hede onigu ni ndakinyirirwo ni ndahurirwo thimu tikarite in fact dai karabru tyo inwedi no dai karanyu beri oru hawu gukone ni yali nyupa na banyanya ikihurirwo thimu ni my sister ka your sister ka uga kwa ge secondary thai ska from tuna hede yo kaka huragira thimu ri kali class 6 akihurira thimu akizira wabu na tondu uri hau ri ni we mami ni athire na mami ndari arainuka ngimuria mami athire kuna ndari inuka rafu mami to ri ni ari thina wa maitho mami to kungi atukire ni gwa kinya handu ni gwa tukali mami dona yan dona haraihu ngimuria mathire na sister akwa kizira tiriri he ni madire na mutumia frani jirani mwino yuge amwitira kifaruai ehe ile kedu mwite mwaranirie akwire kuri amutwari amutwarire mada mucio hindi ri etirwo ndamuria ri anjirire mami ni mundu mugima na wenda ngienda kumenya kuri mami athire na kuri mami atana na kuri mami atanathi nie ngiona mada mucio ni arakinya handu akahana ngina tarakwagira ngina gitu yani miario ri arakwariria ri ni tazi ni we tari nguyu ri thati mundu wona nie gira sister no akwa tiriri acoke buroti guku mami aikaragai athie athitira kande igiri ciikara kuu ri mandeithie gwitau kunjendithiria mami kwi madam ucio to nie njikarite ona guku ri nie ndari na kana gakwage kahari kanini ndingiahotire nginya gugakua ikibidi riu nie njethe kande iriku kandairia kandaicio hindi acio kandaigiri hindi ira cionekire ri ngimera atiriri muthie kwi madam ucio ndirerwo ni waithirai kuu ari mojoleri kuri atwarire ma mami mathi mamuria mamwirire atiriri atianga mami athire gucokia kiondoi anga kia mutumio ene ahoete anga atiai yani karugano foko thaliwe karugano rona karugano kau gatire na sense karamik gogiokani gukuhana ta guka gukia kindu thina acarainire ri to maroro rithio kambi gugituika nie kiratu kia mami nikioneka ina ngu anga kiratu ina kigoti anga na maski anga na handbag ngimoria atiriri kiratu kionekana atia na mami we mwenyewe ndaronekana ngimera njeterera inyambate nie ngiambata ngimoria ndiracukwira ngari kugirwo njukire ngari handu he gwitwo mwicwarami rugongo wa ihindu hau rugongo ngicuka ngimakora hau mariana sister yakwa anake eri na mwirutu ucio ngithi ngimuria akinjira nie nindirakwiririo ira mamu wanyu ti mwana na nie ndigutinda ngetherera mamu wanyu kuria kuria mamu wanyu ari ni madam ucio arajira ye ndangetherera kuria mami itu ari tondu mami ti mwa ti mwana na mami itu kuma tene aturite e mutumia mukurino in fact ni ona kireba nie ndikirutite ni uguo nie njigana uguo ndi ngikiiga thi ngia bata wakio ni mami ndaturite mami aturite aturite kanitha ni kindu gia bata ni kindu gia bata ni kitu dia e kanitha nie ngikiruta nini ni mwenyewe kwenda mami ndarutite giake nieri ndathi hau ri ndaigua miario iria yaririo hau uguo ri kanda ino imwe yari na kanda ino ingi ri yari na gathimbu yari nako madamu uyu ni uria numire ri nie ndoire kathimbu kau itari na hinya ti ati ndari na hinya ndiari na hinya ndari naguo tondu in fact ona ndianinite mieri itandatu kuma ndaciara nie ngioya gathimbu kau ngiguta madamu ucio gathimbu kau ka mutwe ona ta ngai tu waheire hinya wa kuhota kumuguta akinjira atiriri ndaguthaitha wambui na ti atĩ nĩ madam ũcio atĩ nĩ madam tuonanĩte nake ũguo handũ anjĩrire atĩ ndagũthaitha wambu niĩ ndũkagũthe rĩngĩ nĩ ngũkwĩrĩra harĩ mamu wanyu arĩ na wona wamũkora akuĩte ndagũthaitha ona ndũkandigi ũnjũra ũnjũrage na nĩguo twĩ handũ bara-inĩ ndaikũrũkirio handũ harĩ gakambi getagwo msafiri ngĩthi ngĩkora broti yakĩtwo raini ĩmwe ũguo nona broti ĩno ũguo yakĩtwo raini ĩno ũguo ĩndaihu mwena ũrĩa ũngĩ ndwarĩ mwake mũrango nyũmba namba inya arĩ ndwarĩ mũhinge aithi akihingura na hau nja wa nyũmba ĩyo rĩ harĩ na irima nie ngĩamba ngĩciria atĩrĩrĩ to gũkorwo mami ĩkĩtu irima rĩrĩkũ ngĩcoka ũrĩa ndonire ahingura mũrango aingĩra rĩ mũrũmĩrĩra nie ngĩmũrũmĩrĩra nginya thĩinĩ wa nyũmba twaingĩra nyũmba nyũmba ĩyo yarĩ single nie ndaingĩra rĩ nie kĩndũ kĩa mbere nie ndionire mũndũ na ndionire kĩndũ anything ndirĩ kĩndũ ndonire no athiĩ yakinya kona ya nyũmba ũkũrĩa rĩ athire akĩhũra mwena ũyũ wĩ ndica agĩcoka agĩkĩrehe mũndũ mũmaku
ngeriguo niki kiramu make githeru na anti de hugure ngioneke kimu maketi ni donire ni duga ni dionire mudu ni donire kidu todu koroni mudu digabire ku notice ni mudu dabi donire tari kidu yani tari kidu kikometi thiugu ni donore donire ni dabire ngihana ta dafint ana geringe kai haku hiyo dakika tatu edi ubuja giruto hauja nige tiririo mai hau ndai kali agire hauza ni gukira kuri ade igwire ri kuri kebereke de uriri ri dabire kuri my sister ina withira nguri ya ikami twa ina ihu na hedio mami ina kana kali ka hedio mam kana ga kaitukani kali na mwaka na mieri yidi na deroli uhoro wa ihu withira kizira tiriri he ni uno isude to sehu isu ni una dishiwe no ni kulika no ri adona na ndona ta umanai ni kisoka ku thini thigone kiria dona ni dathiri nduda coka riu deni dige fentimeri gicoka riu deni githinge kora riu hari mami akometio hari akometio thikiru kya berera bire gwetha mutwe nyambe zitikie niwe dona mutwe ri ngiona ni mani arafu ri maguru mama mituri ni ndamwe wega muno maguru ni ndamwe mwe ona itonete mutwe maguru ni magia kulire maguru macio ni mama dona maguru ri angalia bagi kwa goro ngionaona mutwe ri angano wake ngithiruka ngiona mutwe ngiona wake no da yake ri ibetu yoguo warora ri ndurona mutwe direct gathere ri kumuhihinya ndo uguo nyone ihurire ri kana ni mwana hihi ukiuma hokani wahinya ndari yaga ba korogoco cruise yani ntahena indo ciuraga ngeiru kuria guo dark thing nyota damkolire muhubire ikibiti dimnyabe demuhuburiye haha maguruine muno kwaza ngikora macufa morage iruha maguruine magitonyagio thini wada yake thini ru macufa maya morage tu ugu makihura gunta mahura guna kindu makirogio ndani kionda yake ibiti atia ibiti ugu ni dia na option arafu ri mudutu giritika nole mumirutu adira mukora kwite dimurage arafu nyosi wako muradire nagu nige hugura ndimuroreri ni ndamukorire hau akomete thi ndori andu nike gwathi na mbira ahuru ni mugi ahuru ni mo akomete ha komete rugiri gwatiriri madam moyo ujirire atiriri uyu madita na mama akizira atiri ida zirite dakinya dakora mami ni akunyoni ha mami ari ndamukora akwite ndimurage nige hugura ndona mami urie kitu na ni mani akwite ri nige hura ndamukorire akwe ndamukorire we mwenyewe akomete hau guguthi ndoria nike kali ati hi ahuru ni mo ahuru ni mo ni na ditidire nige mata ahuru ni mo gori ho nda hede ogori ngikite ri niguo ahurirwo ni mombo nona riu ni ri ndamire njangigu atiriri ni ndirei ni juge buwe ni hure u kani hure no ringi afati kuhura ndakure uridie muho ndakure uridie muhure hede ori aguthetwo mutwe ndakamera itika hau ugwa komete ndike ikara hau andu makihure na thigari thimu to tinda hurire thigari ikuhurirwo thimu land cruiser igukai ukai kuwa mami to githina mami ngina moshari na githina land cruiser na igukua muiritu uyu mari nake na mami we monyo we makometi hau thi nani na my sister wona ikira ha tugithiki na mocari ugituika mami dange iguo wega itaruta ciringi ngiri 10 mami akwa postmortem amenywo ni kikiamu kiamuria ni ngigitika mami kuma muigitwe uguo mamu iganiri na ngiinuka ni ndoka na guku ri kindu kia mbere kiria ndambire gwiciria ni atiriri kindu kia mbere ndingiriri mbia kwari kwanja mwaka wa corona hindire yacikite wega 2020 giabage ona hadiri ona diri ona ki diri undu ikihota guthie kuria ni undu wa kiria mbeca ici cia postmortem kwa za giri kumi ndaigua ta ndirerwo uhoro wa milioni 10 githie ngioya ciana ciakwa ngiambata muci ndathi muci ri githie ngira my sister na rĩu anake ari eri tuthie gwa cibu tuthi tuhoe marua tuthi at least ro cibu ni moyene na mami ri hothi thibie cuku ri ciaigana ri njikire mami postmortem tugithie tukihoya tukiheo tukiurura kuu ngiamba ngiona ciringi 10,000 ngikuruka mocari ngithii ngikithia ngineana niĩ 10,000 ngirwo ni ndirabatara mundu umwe wa family wa gwitikira mwiri ucio toni nyiki ibati kuwitikira ni urabatara mundu ungi wa family wa gwitikira mwiri ucio atiriri ni mawe ni uwi na ni wa mamu wanyu ndiari no ngi tiga mwana ucio ndari nake extra 6 ngithii ngimugira
gikuruka nake ni gikuru aurora ri agikiuga ni manie ufatie guikara uguo uituka mwana mamie ku postmortem tuerirwo tume hauta mamie ku postmortem tukireherwo macuba hau mari na watu tukirwo macuba mau ni mamaru tuda ya mwanyu na mamu wanyu ndanakuwa ni macuba mau na ndanakuwa ni kiria kingi mamu wanyu akuire ni gui ni guituo niä ngä enda gå kinyä ra atä rä rä tondå nä mama mi ararä na macuba ndarä na timo mamå ragarä maraiga mami nä ararä må rä perä mami nä mararä må rä pe na ndanoragwo nä kå rä mbo na ndanoragwo nä macuba na ndanoragwo nä oragwo nä gå itå nä wamå itä te ngä enda gå kinyä ra må no nä ngä twa ndaiganä ra na ngä thiä na cid acio nginya kuria kwa borithi kuku Naivasha tuthi tukiandikithio maratathi tuna sister kwa maratathi tuandikithagio uguo maigana ngathiti nyanya tukiandikithio maratathi tukiandikithio maratathi na ngirwa ndikaria na mundu na ndigetu he na undu wahanika muthenya wa mithenya ni makanjetha na twacokie cira ki cira apiru niri ndandikithia cira ri nie ndacokire ngicoka riu na muci no mbere ya njokete muciri nie ndandire kwamba kugerera haria ndarutire mami we mundu ni mundu no wendere ngä hihi kwenjä ra kaå kangä å tara å yå kä menyere hau tondå nä wakä igua kå rä a kä rä a kä roragiri å yå tikä o we å reciria ngä cokera hau tå rä a na maicito å guo ndacokera hau ngä kora mä rebi yarä hau yanyua karabu kau karä hau ruga å guo ngä moria atä rä rä ä madamu å rä a å rarogotirwo in fact ona ndiratua ndä må ä madamu å rä a å rarogotirwo hahå guo akuä rä nä kä arekire atä heo na ithu madamu å cio nä aratå rigithia må no tondå marokire haha na madamu burani wetagwo wetagwo na rä u rä kuratuä ka nä akuire na rä u madamu å cio rä erire arå me atä anga mathi harä a mamå tunye mbia rä nacio atunywo mbia rä nao arä a mamå tunyaga rä makä må ra makä må ra hau ngä amba ngä ihå rä ria atä rä rä mbia iria atunyagwo rä nä mbeca iria arä nacio kä barua iria arutire kä barua mana macio matatå na gathimå ndagå rä ire mamikari ga ciringi ngiri ĩmwe tondå mami ndarä na thimå na ndarä na maana macio matatå å guo mami atunyirwo maana macio matatå na thimå ä yo ĩmwe mami akuire kä maana mau maigana maana matatå ngä coka na må ciä ngä thiä ngä oya marå a marä a nä ä ngä hothithia o kou ngä ona mbeca cia gå thiä gå thika mami nä mbere athiä te gå thika mami nä ndambire ngä gerera kanitha kå rä mami athia kanitha tondå mami arä må honoki wa ma å rä a wä ragwo wa ma wa kanitha wa kurinu ndathi kå pasta wa kanitha å cio anjärire atä rä rä yona nyendete må no ndangä ndeithi gå thika mami tondå mami harä a arakuĩrä ire hararä hakuhä na kä rabu nä kå manica mami arä kä rabu kå nyua njohi na nä wona hä ndä kä arä gä tiribå gä a kä rä a kä rä a kä ragwo atä rä rä we wakua å thike må ndå wanyu tondå ona nä hä ndä ä no ya gä tiribå gä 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 akorwo na nginya gå tirä na andå aingä mangä å ka mathiko nä ndekire ithabu rä a na ihenya haha ndä na arata ndä na andå itå ra arä a maroka haha ndå tå thike mami harä a gabåri gwa kanyua tå må thike haikarä guo ithu mathiko ma mami nginya pasta nginya rå ämbo gå tiarä ona å rä a kwä ragwo atä mathiko-inä nä kå rä agwitå gå tiarä twathire tå kinyä tie mami na ngari ä yo ya hash hau irima-inä tå tå kä igä rä ra mami akä harå rå kio agĩthikwo tå gä wamå thika ithu tå kä inå ka na ciana niä ndakinya må ciä rä ndaikarire må thenya å cio na må thenya å yå ngä tondå ndarä na må thuri kå ndå gå kå na no ngä nä ingä å kire gå kå menya å rä a gå gwä kata na niä ndä ta mwana å rä a warä må kårå må ciä rä yambindire njoe ciana ici ciarä cia mami-inini ici ciatigwo njå ke nacio naku ngä na ciana na gå kå niä ndå kana ciana na gå kå rä niä ndakorire må thuri ahana na nginya ona mathiko ndokire å yå å cio wakwa ndoka gå kå ndakorire må thuri ameretie hia anjä raga atä ciakwa nä ithatå nä wandehera inya må tå raruo kä rå igä rä ona ciakwa itirahå na niä ndirarä ra hau anga må gå thiä kå rä a nyåkwa wanyu arathire atä ona mamu wanyu angaa na ngui niä mamitå ndangä kwä ra bara atä anga ta yani tå mä ariå tå nungu ngä na akä raga maicista å yå wä gå kå atä ona tarathiä å guo akahana ta nä å gå tä rä andå matahätanagi thäinä wa nyå mba no å kore hihi niä nä hä tanirie na mwarä wa maitå na ngamå rå nga na ngamå coki mwena å yå ngä rä u we mangä athire mahingä cane na mwana okay maicista mahingä cane na kana gake amä raga atä anga nä å ranjä kä ra mwana wakwa atä nä å kwenda ngå tå me kå rä a nyå kwa arathire kana nä å raigua gå thiä kå rä a nyå kwa arathire nä ngä ona handå hatå kinyä handå tå hane ta tå kå gucania kana kanjä ka kä å ndå kä å ru gä kaani hatingå ro rä
nduohorane urio kuiri urio ngimuoyo athie ngimwira we agikoro ni ndoigwo ni urenda guthiwethie ni na ni okondira igwo guthie na ni thie to ni matutia ciare tutugaturania akinjira we ni aguthie no tandu ndarihite nyumba menyo nake tandu athie no nguinga no nguinga tu na ni madahenirie aimire nyumba ogwo agithie athie muthenyo uyu ngingiro kana ni kuoya maguru thie ri ayuka akinjia mwana wako mudatuite nyina aibnake kwao. Na ni ndikwaga guthia titono ni ya mwana ngioya ici ngiciothe na ni ngithinacio ngicoka ngiona ihe ndibati gutiga mwana wako faraidi akinyisi kuria guthia ru ndathi kuria mami araikaraga na bado ona nyumba ya mami ikaraga yari yo ya ukomburu ngithio kuo ngicitiga kuo ngioya maguru ngithina guku kundu gwitagwo na ici ngithi ngigira mwana ucio na undu uria wari fani ni atiriri ndagerire gwa fida nigetha heo mwana tondu na birth certificate yoyo ya mwana ucio no umuthi yandikitwo hafao nie ndathi gwa cibu cibu anjiria agikorwo birth certificate yoyo ni yandikitwo ritwa ria hafo mwana ucio ni wake na mwana baba ndari hindi angeia mwa no mwana utakinyitie miaka 18 ungimuia atia nie ndathi kuria ndanengerirwo mwana ta mugate na ndimenyekire ati mane yo mwana ucio ni ithi ni nyina cuwe na baba mwenyewe ngineo mwana nie na nginuka na mwana niere inuka na mwana muthenyo ucio ndinukire na mwana ndathi na mwana ri mwana guthikioro guthuguma ri mwana araugira mbukihoro ndahota guthuguma ngimuria ni nini atika susu yangu itui makojo ngimuri kwa nini na nona agithini athugumaga ngimuri kwa nini ati mam kuna kitu babali ni yekanga na mimi sikujuani ilikuwa inakama ilikuwa inakama nini tujoe mwana nyabe dwale mwana aliftari ngamenye mwana wakwa thina niki ndagitari akinjira ihi mwana uyu ri ena kidwe kiretu haa kihana ta super guru ikyo kinyitete kiria kire kasuzuka uate aho robi sanathe ni wadali dadini na thina no jawa ha madhugumo mara imirari no ha hahiga ni ha hahiga ngiabangiri gwatiriri ahi no arute mitugo tocio ya no no ri ungitetera mundu no ni ndeka mathafuri ni tindirekerire mwana ngicoka kuo ndingori thina niki na niki giatumire mwana hani uguo ndori nyina anjirire atiriri kwanja nyina aragia ithekaga ati nie ndironire atiriri to ni muragitiganire na muru wakwa ri mwana ucio ri agaituika sister wa kanitha wa Catholic ngiona ta arari wana ngithi kwi nyina ngikwi muthuri riu ngithi ngiuria muthuri niki kiratumire mwike mwana uyu ati niki kiratumire mwana hani uyu akinjira atiriri we ureciragia twatigana ucio mwana waku na ungina wa guciara acokie family yaku ningiona tarĩ ningiuga atĩrĩrĩ handũ handiranĩrĩra na mũndũ kana atĩa nĩ ndathire borithi na agĩthiĩ ngĩripoti ũhoro ũcio na niĩ ndionire action o yothe ngĩoya mwana wakwa ndatwara Naivasha ihari gwatuĩkire niĩ njoe mwana ndware Kenyatta mwana wakwa athiĩ agathĩnjwo kana ndĩmũtware thibitarĩ ya Nairobi Women yambindire niĩ itarĩ ndoya NHIF ndingoya NHIF tondũ nĩ ma mwana arĩ mwana ndahana nguo atĩ nĩ ũkũhe mũndũ arabu karũgano kau ũrĩkani nako niĩ ndarĩ ha NHIF hĩndĩ ĩrĩa NHIF yakwa ya matuire niĩ ndathire nginya Nairobi Women ĩyo ngĩrwo na to nginya thi Nairobi Women ĩno ya Nairobi no thi Nairobi Women ha Naivasha ngĩthi mwana akĩhũrwo mbica gwĩtuka nĩ ma ndakĩrĩ na thĩna thĩiniĩ mwana agĩthiĩ agĩtarũrwo gũtarũrwo atarũrirwo acoke arabu rĩ ndagĩtarĩ nĩ anganĩtie atĩ ndikagũtarũrithia mwana ũcio immediately tondũ nĩ mekũmwĩkĩra kanyamũ kehoka kartugu kaigana kando na mwana ũcio nĩ agũtũra nyararĩte kuma hĩndĩ ũngĩmũtũrithia nginya kũneneha gwake auga niĩ nĩ ndathũkirie virginity ya mwana ũcio niĩ kĩbithi ngĩmwĩra ĩhĩ ona kana no ũguo rĩ nĩ atarũrwo handũ ha mwana atũria njĩra nĩ arĩmwo nĩ gũthuguma nĩ atarũrwo ahĩtarũrwo agĩkĩrwo kanyamũ karĩ kanini rĩu thaa ici kwa ndagĩka ĩno rĩ nĩ arahota gũthuguma tondũ ona ndaninĩte mweri kuma rĩrĩa njirigĩte gũthiĩ kũmũtarũrithia kũu ndaninĩte mweri rĩu aikaraga ĩiki akanjĩra atĩ na mamu na kũndũ mwana ũcio nginya arakinyĩte handũ akanjĩra wĩno nĩ wĩcirie kwĩita tondũ nĩ onaga niĩ nĩ kũrega ndegaga kũmũtwara thibitarĩ angandegaga kũmwĩkĩra angandegaga kũmwĩkĩra angandegaga gwĩka atĩ ũrĩa ũngĩ nake rĩ kana gaka kanini kana gaka kanini ka mami gaka gaka kanini gaka kanini kahii na ndirĩ na kahii kangĩtiga kahii kau kana gaka kanini ka mami rĩ nĩ ta gaciarĩtwo na wathe wa hakiri hakiri ciake citikoragwo ci matured ta twana tũrĩa tũngĩ tondũ nĩ ũkoraga gethutha ti kĩ mathomo ti kĩ mĩrĩre yani ti atĩ ti kĩ afya kana kũu gakorwo gethutha kaũndũ
rubucio nake ndirĩ ndahota gũkinyĩra ndagĩtarĩ njũrie atĩrĩrĩ thĩna wake ũrĩa mũtungu na mũnene-rĩ ũcio nake wake ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ tondũ okorwo nona kana gaka gakwa kanini na gaka ka mami kanini gakwa nĩ kanini gũkĩra ka mami ka mama tiganĩte na mwaka mũgima no gaka gakwa-rĩ karathi wanu na gaka mami karĩ o pipi wanu wona nginya mĩthomere nginya mwana ũcio na mwakinya kĩrathi tieciria atĩ thome tieciria akĩate roho yake ĩciragio ũrĩa kũrĩa yani wamrora nginya arimũ me kĩrathi-rĩ he hĩndĩ mwarimũ aranjĩte njoe mwana ũcio ndware special school ngĩmwĩra special school ĩtũragwo ciana iria cina wathe wa meciria akĩnjĩrwo nĩwe waku ndarĩ na ũtiganu no ndaroraga ona ai ndĩmĩagĩra kũrĩa nĩ ararĩa kĩ tũmaũndũ ũguo no ngona yani ona we personally ũkĩrora ũkona atĩrĩrĩ mwana ũcio ndakoragwo e perfect igati igana kwa igana rĩu thĩna ũrĩa niĩ ndĩnaguo haha mũnene na mũtungu nĩ atĩrĩrĩ nĩ he hĩndĩ njĩrĩgĩte gũtahwo indo ciakwa haha handũ hegwĩtwo fry hahu nĩ ũndũ wa runi ndoete runi handũ rũrũ rwoyagwo nĩ atumia ngurubu ngĩoya runi nĩ getha hote kũrĩhĩra ciana thukuru especially gatiribu gĩkĩ ngũigeria my sister sekondarĩ rĩrĩ ngĩremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ici ingĩ thukuru ĩkĩbidithi njoe runi nĩ getha hote kũrĩhĩra ũyũ ndoete runi rwa ciringi 20 hote kũrĩhĩra ũyũ aingĩre thukuru na hote kũrũgama na tũtũ tũngĩ ũguo tũnini nĩ getha yani life nyone ta at least life ta ĩrahota kũrũgama na niĩ ngĩaga kũrĩha nyũmba na ndarĩhĩte nyũmba tu mweri ũcio ndaikarĩte na ndarĩ na mĩeri ta ĩngĩ tatũ itaikarĩte na ndarĩha thukuru na ndarĩhĩra arĩa angĩ thukuru mwene nyũmba ĩno-rĩ na plus atumia aya marĩa rũni-rĩ ndaga mbia cia kũrĩha-rĩ mokire makĩoya indo ciakwa nyũmba yarĩ njihũri yarĩ nyũmba ya 3-bedroom ndarĩ na bedroom ithatũ na kitchen na rĩu sitting yaihũrĩte indo mokire makĩoya indo icio ciothe ciarĩ cia thĩiniĩ wa nyũmba nginya iria ciarĩ cia mami nginya iria ciarĩ ciakwa kĩra kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gĩakwa makĩoya maithi makĩendia kwa auctionia merehe thirĩ wao broti ĩno tũikarĩte na inyuĩ niĩ haha ndĩ na mĩeri ĩyo na niĩ kĩrĩa gĩothe mũrona haha nginya gĩkombe gĩa kũnyua maĩ niĩ njagĩirwo nĩ atumia kaihũre ĩno gĩkombe gĩa kũnyua maĩ na bado ona thaa ici ndĩ haha tondũ ndauma na kũrĩa ndoka gũkũ-rĩ ndokire haha mweri-inĩ wa January ngĩamba ngĩhostwo nĩ mũtumia ũngĩ bicite yakwa na haha kĩanda ngĩikara gwake ngĩingatwo nĩ mũthuri wake nĩ tondũ warĩngĩ mũthuri wake arĩ nja wa gũkũ oka hĩndĩ ĩrĩa angorire kuo akiuga we ndangĩhota gũikara gwake na marĩa atumia erĩ ngĩũka gĩkombora nyũmba haha niĩ ndoka haha-rĩ ndacangĩrio tũindo tũtũku nĩ atumia gũkũ kayore ĩno ngĩikara haha niĩ ndirĩ ndahota gũcokia ciana thukuru mũndũ ingĩkwĩra gũkũ thiaga cukuru no ũyũ wĩ sekondarĩ tondũ nĩ ndoete bursary na ndoete bursary ya ciana cia ndigwa rĩu we ahotaga gũthiĩ thukuru ngahota tu kũmũhe fare kana ngaremwo agathiĩ magũrũ kuma haha na thiaga Naivasha town akaima haha athiĩ cukuru ndeire na agacoka aya angĩ othe kuma January gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ thukuru nyũmba ĩno na ndarora ndona-rĩ niĩ ona okorwo no mũtu kana gĩtoero gĩa kũhe mwana niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngĩmũgaĩra tiga ithomo na no makorwo hihi me rũciũ rwakwa kana ngorwo ndĩ rũciũ rwao tondũ ingĩkĩrũgama na ũmũthĩ-rĩ ithe ona matikarũgama na niĩ rũciũ ũyũ rĩu nĩho thĩna wakwa ũnginyĩtie ũrenda Kenyans kana ũrenda mwĩrori agũteithie atĩa ũndũ ũrĩa ingĩenda gũteithio naguo nĩ ũyũ ingĩona mũndũ tu ũngĩnjokeria ciana thukuru mũndũ ũngĩndeithia tu kũni support ona ndĩrenda atĩ kũndeithagia kũrĩha nyũmba nyũmba ĩno ndĩmĩrĩhaga ciringi 3,000 na nĩ ng'eng'anaga mũno thaa ici ndirĩ thiĩ-rĩ nĩ ng'eng'anaga mũno kũmĩrĩha tondũ okorwo he kĩndũ ndokire kuona gĩa bata nĩ kũrĩhĩra ciana ciaku harĩa ikomaga nyũmba ĩno ndĩhaga 3,000 no no nyende ciana ici ingĩ nĩ 6,000 in fact ndigaru cirĩhĩrwo thukuru cicoke thukuru na nyone tu mũndũ wakwe kana aheo wĩra ingĩrutaga tu niĩ personally ndĩrũgamĩrĩre na tũrugithe ona thaa ici to nyumĩte na ngũri ndĩrũgamĩrĩre na ciana icio nyone wĩra ndĩrũgamĩrĩre na ciana icio nĩ ta makano njigue ndĩ mũkenu mũno plus ciana ici ciakwa ona ndona gĩa kũrĩa niĩ nguo cia kũgũra mbeca cia kũgũra nguo niĩ ndionaga niĩ maikaraga ũrĩa niĩ ndiuga ta rĩu ona uniform ĩrĩa ĩngĩrwo atĩ nĩ wethi thukuru ĩtarũkĩte kira handũ yarutia mwena ũyũ ĩgacirĩkĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ na ndĩrĩ ona hope ingĩenda ndeithio mũno na mwena ũcio irio nguo cia gwĩkĩra na gũtwara mwana kũnjokeria ciana thukuru na mũndũ ũngĩndeithia tu kũrũgamĩrĩra kũndĩhagĩra nyũmba
kana nyone wira nderugamagirira maundu macio mothe ngukena ni wira uriko ngiruta hakwa personally nyabe juge atiriri no ndutire wira wa okay ni kindu kia mbere ndimusaruni stone so nishimona ha ni njoha ajwire ndimusaruni stone no jige sar no jige ru saruni akwa ndirutagire wira no jige guo jitage mutuba no jige mari mari joke thoko ton ndura diana thoko no tubira wakwa ndiko ton ninge ndungikinjira nyume ha ndi ndicitigania ha no he mudu wothe uranjitolera hari ari andeithiriria uri ngihota gucokia ciana thukuru kundeithia uri ngihota kuhingura wira wakwa ni personally ndirutagire na rege mudu ngikorwo wi handu hau ukorwo wi naguo kwa kunyumba in fact no korwo toni nyiki ndina thina no korwo he mudu ngi wina cio na rege ni gucina racina andeithiri na cio cicia na nie ndigukwira ati ndina saizi ino kana saizi ino ekto nie ndina ciana ta saizi ciothe ogu ni eguo yothe ingiona no ikorwe kindeithia kana kindu ingihera ingihe ciana ciana gia kuria ubi eno ri ndiraripotete forithi ogu ndiraripotete forithi ubi eno this year after ajirite ati tondu ni ndirahotire guthondekithia mwana ri ona uria mukuru ndahikite nake gwake ri onake ni agukorage ruriri rwakwa ruhuki uguo nikio ndiraripotete ubi eno ini kesi ya gukaje theri ngorwa already ni nginyite forithi mbere he kinyo ri othe ri oyetu atiri atiri iwa ripoti forithi mwana oyo ni akiro suka atiri iri gukinyo ri othe ri oirwo atiri ndarirwo ndi muguruki ndarirwo ndi muguruki atiri fa atiri ndu fafa mwana ngika mwana gikota ki iwa mamu wani mugire atiri sira wa mami naguo wathire atiriri tondu nie ni ndathire ngiripota cira wa mamiri na ugituika ngiheo kaobi na maratathi meho ndatigire kuria forithi ugituika ni ngahurirwo thimu nie kuma hindi iyo nginya umuthi ndiri ndona thimu uyu thi hurirwo ngicoka ngituika thingagire ubi ingi ati nigetha nyanjiririe cira ucio appeal mathabu maria ndekire mathabu ma naihenya ma atiriri ngithie cira-ini uria no nginya batare muira utiguo muira uria wari cira-ini ucio ri ni mwana uyu tondu uyu niwe woruraga utuku akuwite uyu athi agethe magethe mami utuku o uria ndirathie gwethithia uyu kutwara uyu igoti-ini ati athi agatware cira ri noguo mathomo make maracoka thi ngiuga atiriri reke uyu ambe athomathomei at least ambe hane ta arariganirwo nigetha agithie kuhana ta araheana ng'ano iria ringi ri agakorwo ahana tari kwanjiriria aranjiriria weru gitigana ndeto iriku nio cia mami ngiamba ngitigana naciuguo uthu muiritu ucio waragithitie mami muiritu ucio nie ngiendi nguo hindi ndirenda nguo ndamukorete soko mpia soko mjinga hau akiendia nguo na ndiamwaririe na nginuko haha oro riu ona mieri itatu ti mithiru niarekereirio hindi iyo mamu athire nini atigite na ciana ici ingi twaikaraga na mamu twithue na ciana ici ingi akiuma muciĩ agĩthiĩ gwetha wĩra nĩguo tuone gĩa kũrĩa athiĩ ndainũkire mathiĩte na mũrata wake athiĩ tũkĩnina thikũ igĩrĩ ndarĩoka rĩu twathiaga kũmwetha tũgathiĩ ũtukũ na tũtiamwonaga at last nĩguo twacokire tũkĩmwona kũndũ oragĩrwo twamũkorire atarĩ nguo kinyumbaine hado gitari kiriki kabisa haru ni rugano rwake hamono na ngwihoka ni ni ukuona uteithio uri urabatara ni ndiye kana wandu awe na kaundu wa kuongera ye ni ndi na kaundu ni kire ingiuga kihoto kia mwana ucio tugufuatirira tuone kana mwana ucio ni akona kihoto gutingituika ati mundu mugima ni arekera mwana super guru jera ciake cia thiri ĩni ningĩ kiumĩra ngagĩtwo wandu wa mwangi na ngũririkanie akorwo nĩtarĩ aku rĩa mbere watuĩka wa kũnyĩrana hamwe na ithuĩ tabatharĩ subscribe ng'ethi ngũ ciothe twĩkĩra thinema wakorwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩrori twĩregane na niĩ ngetwo general wa cira no nyone kũrĩa nenda-inĩ ta GW Medias tuonane bye.